Wira wa muingi uragaga kirimu no wira wa muingi wa kiharo twikite kiguni kinene kuri aikari kuona ni makoretwo makiona uboco wa o muthenya kuhitukira mwako wa varavara ya kuma Githioro guthie Ndutumi nginya Ndaraca-ini. Varavara ino ya kilomita 7.2 irekirwo maram na kuhihinywo wira uria uhetwo muingi wa itura riri ria Ndutumi handu ha maragita. Kwina kundu ta guku 25 thiini wa kiharo kurathie na mbere ihinda-ini riri ni tondu bara ciothe cia kiharo na miradi yothe ya kiharo twaugire gutire kamuradi karirutagwo ni andu maumite na kuu kana gakarutwo ni macini ni oi kaingi moramu igikirwo teno wa mbui gukaga maragita nimo maharaganagia mundu uria guteithika no mwene kiragita no ithuĩ twaugire guku kiharo wira wothe ungirutwo ni young mother wira wothe ungirutwo ni jeshi wira wothe ungirutwo ni athuri maheo ona kwa kununga gitunguru magatariria uria magunikite kuona aingi macokete guku icagi-ini thutha wa mawira maria marutaga mataoni-ini guthinekana kumana na murimo wa COVID-19. Nitukenete muno ni tondu wa muheshimiwa witu Ndindi Nyoro gutwiciria meciria mega na mathayo ona nitwarigwo ni cigwiri kutungiheana totariu akoni mbeu njithi ni monete wira wa kuruta maratura ringi maikarite guku nduka-ini oro uguo na nitwonete wira tugakena na tugacokia ngatho. Tabarĩra iratutangaga muno tugakorwo nginya na turageraga njira ingi cia tucocoro nigetha tutuike a gukinya kuria turathi no muthenya wa muthe wa mbui ungira tumite Githioro tuikurukite o handu hetagwo Ndaraca-ini na tugakiuga ni wega muno mweshimiwa. Aikari makiuga no hindi mahumbirwo kumana na rukungu ruingi ruria rukoretwo kuo hamwe na kuhuthirio kumiria magetha mao. Tondu bara ino ri tuturite tukaite no ni atuiguite akaigwa makaya maitu na to bara ona thukuru turahakira rangi turana mbeca riu ona korwo tutiramenya kari uria aikariria andu tutiui ithuĩ nĩ twambĩte gũbangwo nĩ mũheshimiwa na tukaigua nginya mĩciĩ tukanunga itũngũrũ na tukaiga nĩ wega mũno kũhe mũheshimiwa nĩ tondũ korona nĩ atũingatire Nairobi na rĩu twĩ gũkũ rĩ tugoka tugacoka tugatuĩka rĩu tũtirĩ na maũndũ wa korona no rĩu tũhetwo wĩra ta ũyũ nĩ mũheshimiwa witũ no tũkauga nĩ thengio mũno. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro agĩtarĩria mũbango ũyũ na njĩra ndikĩru. Nĩ ngoretwo ngĩetha mbeca cia bara no itirĩ cioneka na koguo ĩrĩ njĩra ya kũnyitĩrĩra turona no wika twikire moram tondu bara ino ni ya 7.2 kilometers ni huthikaga ni andu aingi muno na koguo uria tureka ni gwikira ni grading and graveling kurehe kiragita gikenja wega gacoka mahiga tugekira niguo bara ino ikorwo ikihuthika wega ni ikari. Ndindi akiuga gicigo kia ubunge gia Kĩharũ nikio kigunikite muno na miako ya mavaravara. Kĩharũ twina kundu kuingi muno turekira rami twina bara ya kuria kuma Maragi guthie Gatherũ kwambata nginya kundu gwitagwo wa Njengi nginya kuria withaga icoke yuke Gitutu ringe Gitiri yuke Kahuro icoke yuke Githagara ni na haha rugongo ni turekira rami handu hetagwo Ndikwe guthie Kiria na kundu kungi kuingi. Mwako uyu wa barabara to kuhe uhete aikari uboco wa o muthenya kuona no makuguneka na njira ya kumageria maciaro mao ma migunda undu uria ugukinyia muthia rukungu ruingi ruria ruturite barabara-ini ino wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.